Thaisho wone thamwe igatigaria ndagika 26 mothe ni muthenya wa keri wa mweri wa July ni muthenya wa Thursday tukirora maria me gatheti-ini rucini ruru gatheti ya The Standard Be The Judge gatheti ino ikahura bicane na muno ya PS wa interior tago Raymond Omollo uyu no rokete akarora muingi maitho-ini na agacoka koiga maundu ma unyitani wa migwate gutiri ona tutimaiguite ona koiga ngiko wina riboti ati maundu maya ma unyitani wa migwate mekuo ni wega wiyumirie na wiyumirie wina wira nigetha thirikari yo itashukia ria guthuthuria ndeto ino yothe no PS aroiga uguo o hindi iria family no gukaya irakaya andu no kurira mararira ni kuria andu na thaa icio matoe ciana ciao kumahindira cianyitirwo migwate kuria ciathire maundu maya ni marahanite kamaho aho no riu maundu maya ni macokete gatheti ino ikandika maundu maya mothe gacoke gakwira Be The Judge tuaciro yu we muthikiriria na gatheti ino koiga a Kenya ni andu ogi a Kenya ti andu akuhenio ro uguo irimo ni ciathirire bururi uyu koguo wathikiriria maundu maria mothe marataririo no ria andu marauga ni ugukihota gwitua cira uria wagirire ona PS akiuga maundu maya ati matire kuo. Gatheti ya Daily Nation gatheti ino rega PS caught up in man's killing probe gatheti ino ratariria uhoro wa PS wa maundu ma youth ni ekolete gicajama-ini kia njuragano kurari na mucemanio kuria mwena wa Karioko. Mucemanio uyu urari wa youth na macungiriro ni ati umwe wa aria matuika ati ni mahetwo wira wa mobilization kana gucokania nyana keirie gwikurugithia mucemanio ucio ararikirie ari murage kiundu kiu giothe ni kiundu kirathie na mbere na guthuthurio ona ni kuratuika PS ni gwikura kiandikithia ndumiriri teo gatheti yeah, People Daily, how youth vote could save sink big names in 2027. Gatheti ino raiga kura ya youth ni kura ya bata muno na ni kuri andu kura ino ya youth ikuhonokia aria angi ni gwikorwo ikihorokeria na kuratuika amwe aria megwikorwo makihorokerio ni kura ya Gen Zs ni andu memaritwa meigweta aya ni andu monekaga ni moranirwo biu na Gen Zs ni moranitwo biu na wendi wa muingi meharirie ona mena maritwa maria matuire namo ona no kothe icio mena maritwa manene aya marorete kuinuka na gatheti ni ratariria maundu maya mothe na ni kuri andu mekohitie mathabu ma giciaca mathirira haha matigacoka kwarahuka ringi ni kuri andu mekohitie kihwanga rita riri haria megutungumanira handu hau hatiri hindi hingi magagicoka gukorwo makiarahuka maundu macio mothe ni maundu me gatheti-ini rucini ruru na itanambiriria na maria me gatheti ya The Standard murimi ndirenda gukuhe thirio ro imwe tu na ni mwena wa Mwea ngiambia na gatheti ya The Standard gatheti ino iroiga family no gukaya irakaya ona family gitionete uhuru kone gukorwo makoretwo makiriuga magiethaga ciana ciao tondu ciana ciao ni cianyitirwo migwate na kumendia cianyitirwo migwate matiri mamenya ciana ici ci muoyo kana ni ciakigerirwo ngero ciana ici matiramenya kuria iri no maundu maya magithia na mbere PS wa interior witego Raymond Omollo we aroiga gutiri uhoro wa unyitani wa migwate ukoretwo ugithie na mbere ona aroiga maundu maya ni mathirine na PS ona ni arakiuga uguo akoiga ati agiko wina uira ni wega wiyumirie uheane uira nigetha maundu maya mathuthurio aroiga we ndoi na ndaiguite maundu maya ma unyitani wa migwate no na akiugaga uguo gatheti ino ni hotete kwaria na andu aria makoretwo makigererio ngero ino yothe ya unyitani wa migwate na muno aria mareketio ni maratariria maundu ma menye mariko maria makoretwo magitungio amwe maroiga maria matungitio hindi iria manyititwo migwate ni maundu ma unyamu makoiga uria andu manyitwo migwate mathia makahingirwo kundu matarona kana kwaria na mundu na magacoka gwikwo maundu moru na kuratuika maundu maria mamwe andu makoragwo magikwo ni maundu moru ona gukira gikuo ugekwo maundu moru gukira gikuo na thutha ugacoka guthie guteanio uhana tari mundu utari muoyo andu aingi maroiga mateanagio mahana tandu matigeirio kamuoyo kaguku andu me handu horu muno othe ni moigite ati kinaya aria makoretwo magitabania waganu othe uyu ni andu maretanio na honge cia thirikari kana ni security operatives ni andu mahutanitie kana makuruhanitio na thirikari hindi wengi ni tweritwe kwena maundu maya ma unyitani wa migwate ni tweragwo ati gutiri andu manyititwo migwate no riboti ya marihi maria ma andu ati aria magerirwo ngero hindi ya riboti ino irarutitwo ni turonire thirikari ikiuga ati ni gukorwo ikiriha andu aria moragirwo no andu amwe marero ni mekurihwo mbeca ni aria matungirio ruo ruru rwa kunyitwo migwate amwe aria manyititwo migwate ni macokirwo na kuheo mawira ma thirikari hihi nigetha mahingwo maitho ona andu ni makoretwo magikiuria giki agiko thirikari o mbere ni igaga andu matiranyitwo migwate gwakinya atia gwacoka gutuika ati andu amwe ni mekurihwo ni undu wa uhoro wa kunyitwo migwate na kiha kingi kinene na kio ni giki
ne kuria andu manyitirwo migwate na nginya muthenya wa umuthi matioikaine kuria mageire andu ta 35 aria manyitirwo migwate mwaka wa 2024 ono umuthi acio ni andu magirwo ni kuri family itwire na maithori itwire na kiriro andu ne manyitirwo migwate miaka iri mihituku na nginya muthenya wa umuthi andu aya matire monekana giki ni kiundu kia guoya tondu haha no ha okorwo hena uhoteku ati andu aya kuma ende manyitirwo migwate ni magerirwo ngero na hihi meri igithie guteo kundu gutoikaine reke gutaririe ndeto ino wega tolera taririo ne Magathiti eno ya The Standard. Muthenya wa iyo PS wa interior witagwo Raymond Omollo ni ararugamite mbere ya cameras akarugama mbere ya muingi wa bururi wa Kenya na arugamite hau ni aracokire kuga atekofucia ati uhoro wa unyitani wa migwate ni wathirire biu uhoro ucio nduri guku bururi-ini na ati gutiri undu tocio ungikorwo githie na mbere thirikari-ini ya President William Ruto aroigaga maya ni maundu makoragwo thirikari-ini cia kabere no thirikari ya President William Ruto maundu ta maya ndingika ona Omollo ni aroigite ati riboti cia unyitani wa migwate ti cia mana ati ici ni riboti irarutwo nigetha bururi ege na wagagu na agacoka koiga muno ici ni riboti irarutwo ati nigetha thirikari ya President William Ruto icoke gutuika ritwa ni ria hakwo ndoro igama ni maundu marerwo kana riboti ici irarutwo nigetha thirikari ithukirio ritwa rikoretwo ririega ona PS ni aroigite ati riu mundu uraruta riboti ta ici cia unyitani wa migwate mundu tocio no nginya akorwo akiruta wira muiganu na koiga nginya mugi wa horo toyo ni abati gutariria biu aria manyititwo migwate uheane identity ya andu aria manyititwo migwate no PS akiugo no aracokire gucokera ngano twana igwa kumoro kabere PS ni aroigite ati ono andu ti kunyitwo manyititwo migwate ati ni kwihitha mehithite makenyita migwate na njira nguhi na ati ona amwe kuratwika marehithe magacoka gwitwarithia thibitari metwite muno uria monetio ruo no uria mageretwo ngero na agakiuga maya mothe ni maundu makoretwo meho ma maheni no PS ona agithia na mbere na kuga uguo PS aroiga uguo ciritie niwe wina umenyo wothe bururi-ini wa Kenya riboti ni ikoretwo ikiumira cia uria andu makoretwo makinyitwo migwate no uria andu makoretwo kwa maundu me magigihindio me migwate tayari kwina riboti njitheranu wega irutitwo ni ikundi cia kuruira ihoto cia umundu na ici ni riboti ironania waganu wa abductions ni ucokete no gakorwo gicoka na njira nene muno oho kwina uira muiganu wa aria manyititwo migwate magacoka kurekererio na haha ni handu hakoretwo he horu muno tondu family ni ikoretwo igithiururuka igiethaga ciana ciao family imwe ni iroiga ati kuma hindi ria ciana ciao cianyitirwo migwate matire mamenya kana ciana ciao cie muoyo kana itire muoyo matire mamenya kuria ciana ciao ciarorirwo kana ciaroririo thanks yugo Maxwell Kelly na mundu retwo Abdulaziz Zumoru aya matioikaine kuria mari kumaidira manyitirwo migwate kahinda tagathi ko 10 hituku no yo ni undu utumite kugena mirurugano mieru kuria mwena wa Mathare na kuria mwena wa Huruma Kelly anyitirwo migwate kuri June 20 nake Moru agicoka kunyitwo June 23 borithi ona matikoretwo makenda kwaria uhoro wa andu aya area na manyitirwo ni andu monekaga wega ni afitha a ugitiri maandamano makuga andu aya marekererio ni mekitwo no borithi mageka kaundu makoretwo mohigireire muno ica ikuhi na gaka ni kaundu ga kuragana andu makoibira na andu maroimirite kuga aruna na aratao na andu a family yao marekererio no handu gukorwo magithikiririo andu marokire mahuritwo marithathi na gukamenyeka riu namba ya andu aria moragitwo kiundu-ini giki giothe kia mirurungano ya kuga andu marekererio na beno riu ni ongererekete Davis Richuma mwanaharakati wa Mathare nake niranyititwo hindi ya maandamano ma kiririkano kia maundu ta maya maria mekitwo mwaka wa 2024 na Richuma aracokire kuonekana ari munyamarie muno na gukamenyeka ati anyitwo athiri akihingirwo ari o wiki ng'ana agicoka kuhahamwo na njira nene muno na thutha-ini mundu mwihire acokire guthii guteanio hakuhi na thibitari nene ya Kenyatta no na muno riboti ya kamiti nene ya kuruira ihoto cia umundu ni roiga ati kuma mwaka wa 2024 maundu maya ni maingihite ne koiga ati kwina ciiko taici ikinyite 661 kamiti no ni roiga ne gatariria uria andu 57 moragitwo hena kiama kingi kana kamiti ingi gitagwo the Missing Voices Coalition nao no mararuta riboti na riboti ino irathie nabe na gutariria na gwikira ndeto ino mukode aya nao ni maroiga ati mwaka wa 2024 we wika andu igana rimwe 59 ni andu manyitwo na angi magicoka kuragwo ni borithi na kiheri kia andu kuratwika aya nao ni aria manyitirwo migwate na kumaidira manyitirwo migwate ni macokire gutwika matironeka aya maretwo Missing Voices Coalition maroiga kuma mwaka wa 2024 we wika andu igana rimwe ria 59 ni kuragwo moragirwo ni borithi riboti ino ya the Missing Voices Coalition ni roiga ati
Onyitani wa migwate na andu megucoka kwago ni maundu makoretwo makiongerereka na magacoka makoiga maundu maya mongererekeire na gikiro gia 450% na coalition nene roiga ati ndiri yona kiundu ta giki mbere yo giundu kiria maroiga marona muthenya wa muthi kana monete miaka ino hitukite maroiga matire mona kiundu ta giki ati maundu maya majuraga na maundu ma onyitani wa migwate ni maundu mongererekete na gikiro kia 450%. No coalition ino ni roiga ati mweri uria andu magerirwo ngero nene muno ni mweri wa December mwaka wa 2024. Hede one hede ria do ta mwanake wetagwo Gideon Kibet anyititwo migwate national nanyititwo migwate nego cora tofisha acoraga twamathekania no tofisha acoraga President William Ruto. Kibet anyititwo migwate muthenya wa Christmas na manyititwo me hamwe na moro wanyi na wetagwo Ronnie Kiplagat. Kibet ni acokire kurekererio January 3 na arekereirio January 3 thutha wa kuigwo ahithitwo kahinda ga thikũ 12 ndari atekira kwaria maria onirio no kuga oigaga ati woi maundu maya mekuo na maundu maya ni marito na agacoka gathaitha thirikari ni wega itikire gukorwo igitia ihoto cia andu kogo ndenda gutariria maundu basa maria onire anyititwo migwate we no kugo igaga maya ni maundu mekuo icitingano December 17 nake mwanake wetagwo Steve Kavingo Bisi ni acokire kunyitwo migwate kuri mwena wa Machakos Biri wa Nyeri Mwangi nake agicoka kunyitwo migwate kuri mwena wa Embu he mwanake ungi Peter Muteti nake anyitirwo migwate kuri mwena wa Uthiru muthenya uyu ungi Bernard Kavari nake agicoka kunyitwo migwate kuri mwena wa Gongo nikio andu ta okia mtata mahanyukite igotini na mahanyukite igotini kuria kana kuhoya Inspector General wa borithi athwo ni igoti akorwo akiruta andu aria mareketie kunyitwo migwate andu aria matamenyekaga wega kuria mahithitwo no ndumwe a Kenya megutura maririkanite na uyu ni undu wi magigi moru muno ni undu wa andu ana aria manyitirwo migwate kuria mulolongo aya ni aria metagwo mulolongo 4 andu aya mari Justus Musimi ni hari na Martin Mwao na ni hari na andu angiri aya othe manyitirwo migwate December no ndiragweta ya mwaka wa 2024 ni ndakwira mweri wa December 2024 neguo maundu maria me magigi fiu mekirwo haha niho andu manyitirwo migwate na angi magicoka kuonekana moragitwo koguo andu aya ndatariria manyitirwo migwate December ya mwaka wa 2024 magishoka gutwika matironeka no kuri January 30 mwaka wa 2025 mere ne acokire gukorwo kuria moshari ya city na kororwo ino ni mere ya Musimi na ya mundu uyu wetagwo Mwao muru wa nyina na Musimi ni acokire kana ni aratariria kigire kona ruo runene rwa gukora muru wa nyina moshari na koriga ni kuonekaga wega ati mwana wao ni anyamaritio uru muno na anyamaritio ni andu monekaga kana andu monagwo wega amari na meciria mathukanu na makirite manyamu mwiri ni wari na demo diku muno na Musimi gukoneka abite kuno moko oinitwo moko akoinirwo ha mundu ekagira tha koguo moko maya nimo abite kuno akoinwo moko meri makoinirwo ha mundu ekagira tha na kuratwika moko maya moinagwo mari mohe koguo ni mundu wohetwo agacoka kaguthwo na kindu kirito moko makoineka ha mundu ekagira tha moko makathethereka vio o muru wa nyina na Musimi ritwa riake tagwo Duncan Charo ni aroiga ati ona ni acokire kuhurirwo thimu na ahuragirwo thimu akerwo ndeto cia muru wa nyina uyu witagwo Musimi ndagaciarie neragwo kana akarutirwo mikana ati aria ndeto ici maundu ni megucoka guthuka muno makiria ona ni aroiga uria muborithi umwe amuhurire thimu akimwira ati muru wa nyina uyu witagwo Musimi ekure mwena wa Lamu na ati ndeto ici cia Musimi angiciaria Musimi no gucoka oragwo no na ahurirwo thimu iyo na akerwo ndakarie maundu maya Musimi wao no acokire kuragwo nikio acokire kumukora city mochari na heo na uhoteku munene ati ona hindi yo ahuragirwo thimu icio no gukorwo Musimi wao akirio mochari kogo heo uhoteku na akihurirwo thimu icio ciothe kwirwo ndakarie maundu maya no ko mwana wao ari okuria city mochari Herio agi eri anyina omwe anio metagwo Longton brothers akuma kure mwena wa Kitengera omwetagwo Jamil ucio ge nake etagwo na theme Longton aya manyitirwo migwate magicoka kuhithwo thikũ 32 ni mahotaga kwaria o ni maragia na ni moigaga wega uria ciari thikũ cia ruo runene uria matongirio maundu mamenya mari kona maundu ma maithori ni moigaga uria maikirio karumu kayoire nduma na maikitio karumu o mundu karumu gake na mundu karumu gaka aikagio ejaga fio utari nguoro na emwe na ate ona mekarumu gaka ni macokire kuhererio mafengo mohereirio macuma makorogeirwo thi thimitine koguo na wekarumu gaka kena nduma utari na nguo ukoragwo wohereirio na mafengo gicuma kiohetio kana gikoroganeirio na thimiti irio maheagwo o irio cia kumaiga muoyo maheagwo tuirio tunini rita rimwe muthenya na Jamira roiga mweri-ini ucio umwe wa migwate acokire gute kilo 16 gaka ni kaundu kana ga guthorwo kilo 16 Jamira nake ni aroiga ati
weke otageke kia migwate uthiragwo ni mwihoko no gate kirigiriro giothe kia muoyo kirigiriro gia gutura muoyo giothe gigoka gigaguthira wekagwo maundu nginya mwiri waku ukangada ugakinya handu hakwiririria ukonona kaba gukua ugekwo maundu ukona gikuo ni kiegega gukira maundu mari uragererio muru wa nyina nake witagwo na theme aroigaire maire wekiragwo cia ngoro na cia meciria itihotaga kuhona uturaga nacio na ati mundu wanekwo maundu maya ona wona kaye mugima na gukunja mundu ucio akoragwo afuje kagite muno na theine ni aroiga ati kuma hindi ya migwate muturiro wake no wathukire biu atekwenda gutariria muno no ni aroiga thirikari ni athukirie muturiro wakwa meko maundu macio mothe aya ni andu macokire kuohwo maitho magicoka kurutwo kuria maigitwo me migwate magithie magiteanio kuria mwena wa Gacie minister Musalia Mudavadi niwe wacokire kuruta riboti akiuga ati andu aya ni marekererio undu uyu guo mwene ni urataurwo tari umenyo wa Mudavadi ati nioi maya ni ta maundu mekagwo ni thirikari murio wa Justin Muturi nake witagwo Leslie ni ungi wanyititwo migwate ona akianyititwo migwate mwaka ucio ndagweta wa 2024 Muturi ni akoretwo agitariria muingi wa bururi wa Kenya ni atwirite uria murio wake ati ndira nyitirwo migwate agicoka agetha uteithio kundu guothe akiwaga ati ni athire nginya kuria thingiraini wa irigi kuria acokire gukora President William Ruto na ati hau niho acokire kumenya murio wake anyititwo ni ruhonge rwa thuthuria wa Kenya kana ruhonge rwa NIS Muturi oigaga ati President ni acokire kuoya thimu amukora President no ire thimu akiumaje hauja nake Muturi agitigwo thiine no thiine ni aiguaga thimu ya President na koiga President ahurire munene wa ruhonge rwa NIS witagwo Nurdin Haji na President ahura thimu oririe Haji kana niyo mena murio wake na Haji ni acokire gwitekera akiuga niyo President hidio ati ni acokire kwira Haji marekererie murio uyu wake witagwo Leslie na Haji agicoka kuga ithari githira Leslie ni gukorwo arekereirio na ni agwikorwo mucie na ati ogwo nogwo gwacokire gugithie Muturi ni aroiga giki ni kiundu kiritu muno na koiga ndangienda muciari oro ngiagere kiundu giki giothe gikoragwo gikiundu gia gugutanga meciria na guguthongomania meciria utoi mwana waku kuri ari na utoi ni maundu marikwa aragererio na koiga ati ona ndoimire eritwo gitumi kia murio wake kunyitwo migwate Ugi wanyititwo migwate ni mwandiki wa mohoro witagwo Macharia Gaitho anyitirwo migwate muthenya Farigici agithie wira kuri Julai mwaka wa 2024 ngari-ini mari na murio wake munyini wa miaka 18 na ndio macokire kuona ngari ya white imo imete thutha na mona ni mkuma moro imo thutha mecirie maigire borithi ya Karen na meciritie maigira kuria Karen police station ni megwiko makegitia tondu mundu wothe agikorwo ni ona ugwati mundu agiciria kuingira session-ini ya borithi maundu ni megwikorwo memega no Gaitho ni acoka gutariria anyitirwo o ku borithi o thiini na abitha a Karen police station ati anyitirwo meroreire na agicoka gwikio ngari-ini muthemba wa Subaru na agithio nake Gaitho ni oigaga ati ni oritie andu aya mamunyita migwate ni amoritie muria na ati andu aya mamwirite wikwo na Subaru ni aingira nginya borithi thiini na ya gukua onawe ni ubatie gukorwo ukimenya ithwe turia kogwo aya nio mamwirire ati we ni ubatie gukorwo ukimenya ithwe ni ithwea no na kwina maundu maya mothe na kwina uira ucio wothe PS wa interior akoiga uhoro ucio gutire no horo wa unyitani wa migwate thirikari ya President William Ruto ngienda kuigwa maundu ta macio ihinda-ini riu Inspector General wa borithi witagwo Douglas Kanja Magathiti noriga uyu ni mundu mutindike Kanja kuratwika na ngucanĩrio cia uge ici ni ngucanĩrio ikoretwo igithie na mbere gatagati gake na kamiti ya utungata wa borithi na oho ni kuratwika ati Kanja ni akoretwo agiukirirwo na guthinikirerio muno ni undu wa mawaganu maya mothe ndiratariria makoretwo magikwo ni ruhonge rwa borithi Kanja riu ni ambiririe gucokerio murigo uyu wa maundu maya mawaganu makoretwo magikwo ni borithi no muno tayari ni kuratwika kwina ngucanĩrio na gicindano gatagati ka deputy a Kanja eri he umwe witagwo Eliud Lang'at no gewetagwo Gilbert Masengeri kuratwika omwe wao ni anabanga gukorwo akioya wabici ya Kanja kogwo ya ni andu maracindana no gwikorwo akigaya Kanja wakiri wetagwo Peter Wena aroiga ungikona deputy yaku ni mambia guthara na gite giaku na marathara na gite giaku ogiikarire gaka reka undu karakuonia gutiri undu ungi we maundu maku mothe ni marikite we ni uthiete deputy a Kanja ona matireterera Kanja tamu yake thire ni kumugaya maramugaya ni gite giake marambia kugucaniria ndungika maundu ta maya utoi wega ati munene waku uhoro wake ni muthiru ndungioka kuga ni ukugaya munene waku utoe gake ni kareketie gutoga gutire DIG wanabata gutwika Inspector General Africa gutire Deputy Inspector General wanabata gutwika Inspector General no kwambiriirie hihi naya eri doiga ni maracindana gitegeke gia Kanja Wena aroiga uhoro wa Kanja ona ni muthiru riu ona kiuria tikana Kanja maundu make ni mathirite kiuria kiria ki haha ni ri maundu maya megwikorwo mathirite ati ni ri
kioria niri egwikorwo akirutururwo kuma kuria gwa borithi maundu makireta mareketie guthira ni ngomba gutithia na ni ngucokereria thutha wa ndeka nini nigetha tuthina mbere na kuma riu muthikiriria na mwiroreri ngoronge ya mweke uyu munini nigetha nguririkanie na ngunyite ogeni guku ni gwakũrana. Karibu sana, ni mwihoko wakwa ati wi thayo o haria hothe ungikorwo uri. Ngoronge ya mweke uyu gukuririkania ukorwo ugisubscribe thini wa channel ino we urikitie gusubscribe. Asante sana ni undu wa gutucagura na gututambura tukorwo twikumenyithia maria mari thini wa Magathiti o muthenya wa kiumia. Guku ni gwakũrana na twikaga o kuma muthenya wa Monday ngina muthenya wa Friday. Turathomerwo Magathiti ma muthenya wa umuthi ni Muthuri Tiga Tonyobo Gwomen ari kuria studio cia Kameme Kayuka Muingi. Reke tucokerania kuria Magathiti ni karibu sana. The Gathiti oni roiga andu aria morageirwo mirurungano-ini ya kuga andu aria manyititwo migwate marekererio riu andu ni mareketie gukinya andu eri. Andu marenda thirikari erekia andu aria kuratuika nio manyititwo migwate ni abitha kana ni honge cia ugitiri na nikio andu makoretwo makiumira barabara-ini no andu moimira barabara-ini handu ha maundu maria maroiga makorwo magithikiririo kuratuika makoretwo magitungio mbukirira ni borithi na andu eri tayari riu ni mareketie gukiuragwo. Mundu uyu wa keri ukuite ni mundu rathitwo kana arathitwo githuri ni kumenyekanite ni muhuri wa biashara na arathirwo kana arathirwo iyo arathirwo akigeria guteithia mutumia wa muritu ni gwikora ekorete nditimurano-ini ici cia maandamano. Koguo mundu uyu atengerete nigetha ateithie mutumia wa muritu no kahinda-ini kiu agicoka kururithathi ya githuri arare thibitari riu ni acokete guthinikana na agacoka kuragwo ni nguraro iyo. Ngithi na mbere na maria me Gathiti ino ya The Standard na murimi ni ndakorwo ndakwira thiri no imwe tu na thiri tienge wenda kugia na vaida na wenda mahiu mena afya njega urahuthira irio cia guteka cia kuma kwa kambuni ya Nice Moya irio cietagwo Nice Choice Animal Feeds wagagu munene muno kuria South Africa. Goko ni kundu gukoretwo na ngahiha cia tharikira cia andu aria mathamire bururi uyu. Ikundi cia andu ni ikoretwo ikienda andu muno andu airu nio marorerio thariko ici aria mathamire kuria South Africa mainuke na deadline yaheanitwo ya June 30 ni kuga deadline ni rikitie gukirukana ni kio ndenge maraikara mena wagagu. Kiundu giki ni kiuru muno kuratuika tondu andu amwe ni matharikirwo na magatharikirwo na njira nene ona angi magekora biashara ciao ni ihithukirwo. Muthenya wa ira a Kenya 88 ni marahotete gucoka Kenya na kuratuika giki no kiundu gitarikira kira muno na PS wa maundu ma diaspora witagwo Rosary Njogu ni aroiga no kuri na Kenya angi matari marahota gucoka aya no andu mathiete nabe na guhata kuria Afrika ya muhuro aya maracokete rurimi rwija ni undu wa kuhamurithio. Ataramu aingi riu ni marokirira AU ni undu wa gwikorwo ndiraria ndeto eno AU ni fati gukorwo igiukirira maundu maya kana kwaria maundu maya na ataramu ni mararia makoiga AU ni ki gitumite ekire. Hena mutaramu witagwo Dr. Kenneth Obongi ni lecturer wa University of Nairobi aroiga giki ni kiundu kingithukia ngwataniro ya urume wa Afrika. Fatuma Muhammad nake ni mutaramu wa maundu ma ngwataniro cia kimabũrũri nake ni aroiga uyu ni undu ungigicoka gutuika ni uguthuka makiria tondu mabũrũri maria mangi ona muno mambiririe kwarahuka na mambiririe gukirira andu aria maroneka moimite na nja. Koguo mabũrũri mangi no mambiririe karuta gaka kareko South Africa o riria thi yothe mendekithia makoretwo mari ma ngwataniro ya hakuhi na hihi kweheria mihingo ya migendere na mihingo ya kiwonjoria ihinda-ini ono riu. Ripoti ya riu yumirite ya waganu wa njuragano iria ikoretwo igithie na mbere kuria bũrũri wa Sudan ni ripoti ya kumakania muno. Ino ni ripoti iroiga ati makiri ma andu ni guthinjwo mathinjitwo ta nyamu na angĩ ngiri magana ni andu matigitwo mena nguraro. Ripoti ino ni kurutwo irutitwo ni gikundi gitagwo Amnesty International na ripoti ino iroiga ati thina wa Sudan ni umwe wa mathina maria manene muno makoretwo makioneka ica ikuhi. Amnesty ona ndiramenya ni andu igana mathinjitwo kuria bũrũri wa Sudan na kimako kiria kiho ni ati ona gutoekaine ni namba ya andu igana mathinjitwo andu 19 tayari ni makuranitwo ati ni kuragwo moragitwo na ngiri ici ndagweta 19 ni andu moragiirwo gicigo gitagwo Al-Fasher gigika kuma mwaka wa 2023 kaidi ni kamya ketatu andu 19 ni moragiirwo gicigo gitagwo Al-Fasher na ici ni ripoti cia thibitari no ko ripoti ici nene tondu andu amwe ona moragiirwo matari thibitari ici ni ripoti iria irutitwo ni thibitari andu 19 gicigo-ini kimwe. Amnesty ni roiga ati ina video ironania njuragano imwe nene muno handu kilomita 12 rugongo rwa haha ndagweta tagwo Al-Fasher one kuri na ripoti ya video ingi 89 na ici ciothe ni video ironania maundu ma magigi ma njuragano.
Andu aingi moragitwo ni atumia na ciana na riboti ni roiga ati ciana ati ona ti gukua ciakuire ni undu wa gwikora gatagati-ini ka bara ciana cioragagwo kimakusudi aya ni andu moyaga ciana magathinja ciana ingi kuratuika ona nini no cikoretwo igikwo maundu ma unyamu ta kunyitwo kia hinya na kumwe ona ciana ikanyitwo kia hinya andu makioyaga mavideo. Amnesty ni yorotete ito isitagwo RSF ni undu wa gwika maundu maya mothe me magigi na muno. Amnesty International ikoiga ni kieha ati kinene RSF ni irahotithio gwika maundu maya ni mabũrũri mangĩ marĩa magwetetwo no Kenya ha nĩ yorotetwo ĩkerwo nĩyo ĩmwe ĩkoretwo ĩgĩteithia maũndũ ma ũtwari wa matharaita kũrĩa bũrũri-inĩ wa Sudan na atĩ Kenya no ĩkoretwo na kaũndũ ga kuoneka ĩkĩhe itoi ici ciĩtagwo cia RSF wĩhitho. Aya nĩ andũ magĩkoretwo mena wĩhitho bũrũri-inĩ wa Kenya. Maũndũ macio mothe nĩ maratario nĩ ngathĩti ya The Standard na ngathĩti ya The Nation ĩgagĩtarĩria kaũndũ karĩa ngũkwĩrĩte. Kwĩna ũthuthuria wa gĩkuũ kĩa mwanake ũrakuĩrĩire kũrĩa mwena wa Karioko kũratuĩka atĩ mwanake aranathirwo ni bodyguard ya PS wa maundu megie youth witagwo Fikrini Jacobs. Tareke gutariria hanini urare mucemanio wa kawaida wa youth guku Nyairobi kuria Karioko Social Hall na gugacoka gukarikirira na mwanake uyu ndagweta wa miaka 29 witagwo Cecil Ouma gutuika ati ni anathwo na akoragwo ni bodyguard ya PS. Arangeri aya PS uyu witagwo Fikrini ona nĩ marikitie gutunywo mishinga. Mwanake uyu Ouma arerwo ati ni youth leader gicigo-ini giki no kuratuika ni umwe wa aria mahetwo wira wa gucokanĩrĩria na kinege the PS agĩgithie guku gukorwo kwina kiredi. Mũrũ wa nyina na Ouma uretwo Jeff Okoth aroiga Ouma arathirwo kana arathitwo ni undu wa ngucanio ciegie mbeca. Ici ni mbeca cia mobilization mbeca iria iheagwo nyana Kiringetha iria magicokerio ni undu wa guka mucemanio. Koguo giki nikio kiundu kiria gitumite arathwo. Okoth ni aroiga ati Ouma uyu wao ahorirwo thimu ni mundu taragwetwo na mundu ucio ni egwetete akoiga ni PA wa PS witagwo Fikrini na maya ni maundu mekikite muthenya wa Jumatatu hwaini. Mundu uyu taragwetwo ni undu wa itumi cia kimatho nĩarĩte Ouma acokanĩrĩrie mumo wa gũthiĩ mũcemanio wa PS na kũratuĩka Ouma ũyũ nĩ wĩra arutaga na nĩ wĩra oĩ kũruta o hau nĩ oire thimũ akĩhũrĩra mayuthi akĩmera magathiĩ mũcemanio ũyũ wa PS na akĩmera he kĩndũ magakĩinũka nakĩo. Mũcemanio warĩ mũthenya wa Tuesday kĩroko. Yuthi magĩgĩthiĩ ta ũrĩa mabangĩtwo magĩthikĩrĩria mĩario ya PS na ageni arĩa angĩ marĩ hau. Mũcemanio wathiraga kĩndũ ta thaa 10. Mũcemanio ũgĩthira kwarĩ na yuthi ta 100. Ouma agĩgĩtwo nĩgetha neo mbeca cia kũne yuthi na magĩcoka kwarangia na PS o ĩrĩ magĩcoka makĩingĩra ngari-inĩ. Ouma ni acokire kuma ngari-inĩ na ciringi 10,000 cia kugairwo mumo no yuthi tondu mari aingi matara mbeca icio makona nĩ teme kuneo mangotore makiuga mbeca icio ti njiganu makiuga mongererwo mbeca. Ouma agĩcoka ngari-inĩ ya PS nigetha akiuge ongererwo mbeca. Yuthi metereire mbeca ati monire ngari ya PS ya kũra ihenya ithiĩte no nao yuthi magĩciria tondu Ouma nĩ oriuma ngari-inĩ ariuma na mbeca makiria. Koguo moire nao magũrũ magĩcoka kũrũmĩrĩra ngari ya PS. Ngari ĩgĩkinya harĩa Park Road Primary School hani handu hakoragwo hena jamu. Yuthi nao magĩkorwo makinyira ngari magicuhirira ngari o hindi macuhirire ngari makĩigua rithathi thĩinĩ wa ngari. Mũrango wa ngari ũkĩhingũrwo Ouma agĩikio nja akĩgwa barabara arĩ na nguraro ya rithathi. Maũndũ macio mothe na mangĩ maingĩ maũndũ me ngathĩti-inĩ icio ciothe. Mũrĩmi ndakwĩra thiri no ĩmwe na thiri na njira ya imwe kwa imwe kuma studio cia Kameme kayuka muingi ngina ceceni-inĩ no ya kũra na tugakorwo tugithikĩrĩria mohoro marĩa mandĩkĩtwo na ndemwa nene thĩinĩ wa ngathĩti cia mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ mwĩhoko wakwa atĩ wĩ thayũ o harĩa hothe ũngĩkorwo ũrĩ na ngakena mũno na nĩ ũndũ wa gũtũcagũra na gũtũtambũra tukorwo tũkĩmenyithia marĩa mauma ngathĩti-inĩ mũthenya wa ũmũthĩ. Asante sana. Korwo gĩtambũra subscribers akwa othe nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra subscribe thĩinĩ wa channel ĩno. We ũtarĩ ũra subscribe nĩ wega ũkorwo subscribe nĩgetha hĩndĩ yothe video ta ĩno ĩkoragwo ĩkiumĩra nĩ ũrĩkoragwo wĩ wa mbere kũmenyithio. Kũrĩa mwena wa USA, Canada na Mexico World Cup no ĩrathiĩ na mbere kũrĩa mathako maya rĩu makinyĩte round of 32 na nĩ knockout stage nĩgetha timu ici cigakorwo proceed gũthiĩ round of 16 kũrĩa USA ĩrakorirwo ĩkĩgũtha Bosnia bao 2 gwa kĩbũgũ nayo Belgium ĩrakorwo ĩkĩgũtha Senegal bao 3 kwa 2. England ĩrakorirwo ĩkĩgũtha DRC Congo bao 2 kwa 1 ona gũtuĩka DRC Congo nĩo marakorirwo merĩ a mbere gũbunga thĩinĩ wa gĩbindi kĩa mbere no mũndũ ũgwĩtwo Harry Kane arakorwo agĩbunga bao icio 2 cia England. Mexico marakoretwo mathaka mathaa ma rũcinĩ marakorwo makĩgũtha Ecuador bao 2 gwa kĩbũgũ. Rĩu Mexico nĩ makorwo magĩthiĩ round of 16. Timu ya Africa ĩrĩa ĩkinyĩte round of 16 no ĩmwe tu na nĩyo Morocco. Mũthenya wa ũmũthĩ kwĩna mĩbira ĩgũkorwo ĩgĩthakwo mathaa ma thaa 4
Spain nĩ gũkorwo ĩkĩnyita ĩgĩthaka na Austria, nayo Portugal ĩgakorwo ĩgĩthaka na Croatia rũcinĩ rwa gũkĩa mũthenya wa rũcio. Switzerland ĩkorwo ĩgĩthaka na Algeria, timu ya Africa, o mathaa ma thinacara ya gũkĩa mũthenya wa rũcio. Naguo mathaa ma 3 mũthenya wa rũcio Austria ĩkorwo ĩgĩthaka na Egypt, timu igĩrĩ cia Africa nĩ igakorwo igĩthaka nĩcio Egypt na Algeria. Tugaciendithĩria ũhotani gũkũ nĩ gwakũrana. Asante sana nĩ ũndũ wa gũtũcagũra na gũtũtamba tũgokorwo tũkĩmenyithia marĩa marĩ magathĩti-inĩ. O rĩngĩ gũcokeria ngatho cia mwanya, na nĩ tũgũthiĩ na mbere na gũbuatĩrĩria ũrĩa World Cup ĩno ĩgũkorwo ĩgĩthiĩ nginya round of 16 nĩgetha tũgakorwo twĩ haha nĩgetha tũkũmenyithie. Koguo nĩ wega ũkorwo ũgĩsubscribe thĩinĩ wa channel ĩno, na reke rĩu tũgacemania mũthenya wa rũcio. Asante sana na kwaheri kwa sasa.